Ona gũtuĩka kaunti ya Nyandarua nĩyo ĩrutaga mũigana ũrĩa mũnene mũno wa waru bũrũri-inĩ, mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ arĩmi aya makoretwo magĩteta kumana na ũkunderu wa umithio ũrĩa memathagĩra mĩgũnda-inĩ yao. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie kambuni ya ũrĩmi ya BASF gũteithĩrĩria harĩ waki wa makũmbĩ mũgwanja ma kũiga waru makĩria rĩrĩa ciauma mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. Waru ciarĩkia kũgethwo tũcio nĩguo cioragĩra mũgũnda-inĩ. Factory ĩyo nĩ gũteithia kuna waru citũ nĩ ciĩkĩrwo thĩinĩ wa store, twahũthĩra tekinoronjĩ ya kuuma kũnjerũmana mena mbeca matũraga already cionekete mangĩhota gũteithia kaunti ĩyo nacio birioni 1 na nĩgetha twanjie kuona atĩ waru citũ nĩ ciahehio ikehio igathiĩ igathondekwo gacoka igathiĩ thĩinĩ wa market igũtwarwo nja igatwarwo nja. Mũbango ũyũ ũrĩa ũratanywo kũhũthĩra kĩgĩna gĩtanyihĩirie ciringi mirioni 500 na ũratanywo kũnyihia hathara kũrĩ arĩmi kwona hakuhĩ nuthu ya magetha mao ma waru mathũkaga ona matarĩ marakinyĩra thoko. Twaka ma cold storage area ya Karau area Kinango area kũrĩa Shamata area Njoroko nĩgetha macio makome na magĩtwara waru ciao. Ningĩ kaunti ĩno nĩ gwetete wĩrutĩri wayo harĩ kũhũra njeki ũrĩmi ũyũ, makũmbĩ makĩria magĩtanywo gwakwo gũkũ ningĩ thoko ya waru ĩkĩandandũrwo. Further, it is important for the State Department of Agriculture to widen the scope of strategic food reserves to include potatoes and select vegetables and because to date potato is the second staple food in this country. I also wish to request the national government to include potatoes in the proposed crop insurance scheme. Kwa ihinda rĩrĩ honge itiganĩte nĩ ciĩranĩire kũnyitanĩra nĩguo kwarahũra ũrĩmi ũyũ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.